Mwathani arogocwo. Hallelujah. Andu agwitu mwathani arogocwo. Andu akagumo-ine Ngai witu agocwo. Ni mutiona uria ekaga kuri andu aria thingu. He rwimbo tũinaga twĩ kũrĩa Pefa na wa Rose na tarugamai atumia mwaheaga theri ndoka kwanyu. Atumia acio nĩo manyonirie kigongona kia Ngai na ngihonokera Pefa Njeri ni ndakona Ngai witu murathime. Acio nĩo manyitire ngihonoka. Twakoragwo haha Broti Pefa Church na ngithie Nairobi makinjigirira moko na ngiumagara ndathiaga kuruta wira wa nyumba iro cio ngi wira wa Maid. Ndumwire wega ndumurure umwire wira ucio woneka atotari gitio. Na riria Ndathire wa Rose ni anjirire masi watura kwa Ngai no agakwambararia. Mwathani arogocwo. Na hindi ria ndaumagaririe guo ni tondu wa mahoya matumia ndirikanaga twahingire thiku 7 makinjira tutire ona gia gukuhe tukumagarie nakio no kire twakumagaria nakio ni hinya wa Mwathani. Na hindi ria ndaimagarire ndiathire direct wira wa Maid, ndathire Karura. Mwathani arogocwo. Ngithike ikara Karura gukinya handu gwetanagwo masi wa Karura. Gicoka ngigiega promotion ngiuma hau he kairitu getagwo Gathoni gakinjoya gakindwara kwao na mamu wao arugaga njohi. Tugiikara kwa Gathoni na ndaikara kwa Gathoni o hau noho mutumia ungi anyoneire kanitha-ini ndathomaga kwa Pius Muiro na ndimwendete muno na ni ahoyagira muno. Pius Muiro na mutumia wake makinyita na makinengera mutumia wa kanitha na ngianjia kuruta wira kwao. Ndicagacana icio noguo ndathire kwa my auntie Mama Kevin akinyona kanitha-ini akinjira ndugucoka kuruta wira kuo rutaga ukawikarage gwakwa. Ucio ni my auntie Joan ni tumwe auntie ni ari mutafu muno na thomaga kanitha wa Gospel Revival Center akinjoya na akindwara kanitha-ini na ni ngioyera wira wa Ngai ngianjia kurera twana tatutu twetagwo Vision Kids. Twana ni nditwendete muno tukiambiria kuina ku kanitha-ini ndirio kwa my auntie gitungata Ngai. Ru promotion iria ndageire ni ati ni ndathiaga kundu gwitagwo Katoroni kwari na gitanda taroro cio ngimwiri no Katoroni riu ngianjia gwetwo masi wa Katoroni ndaima Karura riu ni ndatuo masi wake. I thank God ni tondu ndetanigio na kirima giake uguo ni hana ni kirima kia Jehova. Mwathani arogocwo. Na ndiku kirima-ini kiu o gitungataga Ngai no kuo Ngai anjariirie ni kuhikira my husband Bishop Ken. Mwathani arogocwo. Koguo ni ndingiuga twacemanirie gabara-ini kana ki twonaniire kirima iguru. Na riria ona kiokiria kinjira Ngai aranjirire ona ni ndamuroraga tondu ndirenda gwitikira ni Ngai uramwirire. Anjira ngimwira asa akinjira Ngai wakwa ndari ahenia no wega ni nguthie. Na riria thire ni ndirikanaga to twari hando na twari na nginya Gathoni wao. Gathoni wiku my sister. Gathoni my sister. Uka ni tondu wi wa bata muturire-ini wakwa na ni ngwendete muno na ni ngutite. Uyu niwe mami witu na niwe my sister uria mukuru na ni manjitire hamwe. Akiamba akira sister yake Ngai aranjirire ndagwita haha nigetha andu amamenye kuria Ngai angitire na akimuhe testimony. Na Gathoni niwe wanjitire makinjikaria thi akiuga tondu ndirenda kwaria ndi mbere ya Ngai na mbere yaku my sister. Ngai aranjirire ati hikie mwiritu uyu na tondu ndari kairitu kanini muno gatari riri kairitu ovyo. No imagine kairitu Katoroni gaceke muno thaici njehekehaga ni kwenda no re muno yo njigane Gathoni witu no njekehaga ni kwenda kana tigo ceke wawiri. Gathoni witu agikinjira masi my brother na ndikwenda ukamucambie athikira mugambo wa Ngai no angikorwo we ndwiguite Ngai. Na hindi yo mumenye ndiraimite Katoroni no ni ndona handu hau ni haritu muno. Tata Waithera, this is my sister to my mom.
ni ajarageria muno ona ari angi makihuraga guku ni ajarageria muno akanjira okorwo ni Ngai maci fuata mugambo uria wa Ngai waiguire na hindi ndaimaga kwao ni kwauraga na ndire ndamahe karugano gaka gukigia ruheni runene muno rugiuka rukihutia thi karuheni kau gakiregera haria ndi kijira ngigua ni wandua wa maheni mundu wothe wana ndua wa maheni ndaturaga nderire Ngai he kahinda kangi ndacokirio he gathoni ngimwira ni ndiraiguire Ngai ndacokirio hau ngikora makihoya na ngimera ndiraiguire Ngai na nie ndirire ndi kuhika ndingihota kurera ciana na nie ndirire ndi wa kuhika makijiro na matikwendaga hike makwendaga maigue kana biu ni Ngai araiguite na Bishop Ken ni anjirire wethie no Ngai ndukana kararie akwira ndu ugagania akwira mwathani arogocwo na kumania na hau nginya umuthi tugikibanga thabari ria twathire twaruire bara nene nie na my husband na gathoni na my aunt wa Ngogioka mutumia nake ndaingira kuu akinyonia tuthaithanage mwathani arogocwo tukinyitana nake kanyumba gake ariraga akiraga muthuri wake my uncle Ngogioka akimwiraga mwiritu uyu murakonage kanini ho no giki ni kigongona kia Ngai mwathani arogocwo ni ndiracokia ngatho ni tondu wa aunti kunyitirira gathoni kunyitirira uncle kunyitirira na nginyitiriro ni nginya guka nginyitana na muinami na mutumia wake no magituika pillars yakwa muinami na mutumia waku no muke okorwo mwi guku tugitwarana nao moka guku magathaitha mami muno tondu nake mami ni eragwo turerwo muthuri ucio ti mwega ki ndirameta haha nigetha mumenye andu aria manyitirire makiria marugamite na nie family-ini no na tugitwarana nao Anko Kariuki ndiye kuri uri no anyumagiriria muno ukanjira maci wewe witu na Ngai no agutunyitirira na no tukurugama mwathani arogocwo tugicoka uguo na pastor Ng'ang'a na mutumia wake makijoya yani family no ikijoya Pastor Tom agigira ndimwitaga my dad niwe baba witu ithuothe mwathani arogocwo Pastor Tom no gwita haha our dad. We respect you and we love you so much. Oka ajirire masi ni ukona moyo wanderera twana tutu mwathani arogocwo na nginya umuthi uyu ni aturite anyitirire na my uncle ndimwitaga Mwahora niwe mukuru niwe munini wa uncle na kenia nyitirire muno na mutumia wake na Ngai witu amurathime inyuothe family ya Karura ndigiriganirwo ni haria mundutite na nginya thaici mutiri mwana gwionenie no murenda nduike wanyu biu mwathani arogocwo ningenete dad. God bless you so much na we wafata muturini wakwa au nginyete nimenyaga mahoya manyu ni manyitagirira ona riria ndatigiara ni munjitaga na mukanjira haha rerera gacira gakana no kuona umithio mwathani arogocwo muthuri wakwa ni thengi muno toguo muratha atwira no hikire mundu no rage kire githiini waku no ni ageretie muno kurugama na ministry yakwa na ni andiririire muno herebo jugaga Josh Dioe koina na riu ni nyinaga ndire ndokira thaa 9 cia utuku rimwe ni njiguaga ahoire muno na kahoera ministry yakwa na nowe my bishop my husband my friend. May the Lord God bless you. Nikonyitithania na ndoa ya bata ũũ na kuhe ciana thaka iria cinjĩtaga mami na kando na icio ngagĩa andũ angĩ a bata mũno. Pastor Murwa, where are you? And Catherine, kujeni hapa. Muritue ciakwa, Pastor Martin, all pastors at a revival sanctuary of glory. Nawapenda sana. Pastor Bob,
Thank you so much ni tondu wa kunyitirira. Ndigiraganirwo kuria tumanite na inyui. Ngihika Pastor Kafuthe ni anyandikagira rwimbo itari ndariganirwo. Turamenwo tondu tutire guku thino. Tugiria thino no itwitikire mwathani arogocwo. Pastor Kafuthe nigo respected muno pamoja with Makena. Ninawapenda sana wachungaji wote wa Revival Sanctuary. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kunibeba na kunishikilia. Hapa ndipo nimetoka. Huu ndio mji ambao nimetoka na Mungu ameniinulia hapa. Mumeniheshimisha nyinyi na nyinyi ndio mmefanya niitike mama wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, deacons and deaconess, ninawaheshimu sana sana. Na ninawapenda our deaconess na deacons. Hebu kujeni hapa, pastors wives tafadhali, nataka tu hiyo picha kwa sababu ya utukufu wa Jehova. Mahala nimefika ni nyinyi. Mwathani arogocwo. Nigonegere Bishop Ken na ke arie ashirika othe a Revival Sanctuary. Ninawaheshimu sana, ninawapenda kama mama yenyu. Sibagui hata mmoja, nyinyi ni sehemu yangu sana sana. Uzito wenyu umenibeba, umenifikisha mahali nimefika. Mungu awabariki sana, awazidishie neema ya kunipenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na jamii yangu tumekuwa vile tulivyo kwa sababu ya kutushikilia. Kwa hivyo nashukuru sana Revival Sanctuary. Hiyo ndio team ambayo imekuwa behind the successful bishop and wife. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mary and your protocol team, tafadhali na wasihi tafadhali mpokee heshima zangu. Sos, Mungu akubariki sana na timu yako yote. Reverend Kimathi, unafaa kuwa hapa kwa sababu pia wewe ni mmoja wetu na ninaheshimu sana. Na Pastor Moses nimewaona. Mungu awabariki sana. Wale siwezi sahau kabisa ambao ni wazazi wangu na ni wazazi wetu sisi wote. Elder Mama Jambi and your team. Elders tafadhali karibuni sana, watu wawaone. Ni kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa kikingi kizuri sana cha maisha yangu kusimama, nasi pia kusimama. Haria mungikorwo muri mwamukire ngatho ciakwa, no angikorwo mwi haha no muke tu ni tondu wa mbica ino, ni tondu uria twerinirwo ni our MC wa umuthi ati kiririkano ni gikaririkanwo. Mwathani arogocwo. Iyo niyo timu iria kiririkano gikahupurio kionekane. Mwathani agikona undu wikiriga maitho-ini manyu kana wi mbere yanyu akamwehereria ririkana muthenya wa umuthi. Muhoire muthenya uyu, mukariria muthenya uyu, na Ngai ni atuiguire. Rucini njirire Ngai, Mwathani ndukareke mbura ino yure, no na toima kagumo-ini mbura ria kugwa guku ni mukumenya ni ma Ngai ima hamwe na ithui. Muhorere irohe ni tondu ni ma Ngai ni arugamirie itu riake ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu murathime andu othe akagumo-ini. Inyuothe muri andu a bata muno, inyuothe ni muri andu a bata muno, ona inyu muri andu a bata muno, ona inyu muranywa joy. No Ngai amuteithie muhonoke. Atumia akagumo-ini Joan and my sisters, my brothers, Mungu awabariki sana. Na ngimagara ogwo ni ngumagara muheithitie gitio kinene ni tondu ni tuona utugi wa Jehova iguru ritu. God bless you. I love you all. Baraka. Amen. Thank you muno. Thank you muno. Thank you muno. Tuhorere mutumia wakwa ruhi. Ngai twangirogocwo ngiromurathima. Thank you muno. Haha tungiumira ithuothe ona tutingeiganira. Ngai twangiromurathima ke tumahurere ruhi magicoka. Thank you muno. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you muno. Tigona mutumia wakwa haha. Thank you muno. Gwenda kuga ogwo uga kwenda gucokera no gwenda kuga haha tukinyite ni guoko kwa Mwathani. Mwathani arogocwo ni undu wa kureka Ngai athie mbere itu tukamwihoka na tukamwirekereria tikumenya muno ona tikugia kana ki. Ingenda kuga oria Daudi aigire ati ndari ona mwihoki Ngai agite gia kuria kana ciana ciake ikihoa gia kuria. Ithuĩ arĩa tukinyĩte nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Tuikaraga na kwĩhoka Ngai na maũndũ mothe kũmwĩrĩgĩrĩra na kũmũhoya. Kwa Ngai twangĩromũrathima.
reke njuge ati ndingĩhota kũrũgamia andũ haha, ona andũ a kanitha tũgĩũka tũtingĩiganĩra haha, ona andũ a family othe tũgĩũka haha tũtingĩiganĩra haha. Arĩa twarũgamio haha na arĩa tũrũgamĩte haha nĩ matũ representĩte. Nĩ ũrĩa gwĩka nĩ gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ngwenda gũcokia ngatho mũno mbere kũrĩ andũ a mũciĩ, kuma rĩrĩa ndaingĩrire mũciĩ ũyũ nĩ manyitire wega na makĩnyamũkĩra. Hĩndĩ yothe ingĩũka gũkũ mũciĩ, dadi na mam matũthĩnjagĩra ngũkũ. Ndika dadi na mam me hakuhĩ, aciari akwa, dad and mam. Dadi na mam nĩgetha na andũ mamenye dad and mam. Thank you mũno dad and mam, asante sana dad and mam. Ukai haha na ciana arĩa angĩ othe macianĩirwo na my wife, rũgamai haha. Amen. Rũgamai arĩa othe macianĩirwo na my wife, ukai haha. Amen. Thank you mũno. Tũmahũrĩre rũhĩ. Asante. Ũcio nĩwe dad, ndikamamwe hakuhĩ. Enjoy no kũhiara hanga kũrĩa riko. Angĩ no nĩnjũĩ no mende kuona mami wa Masi. Ĩthĩ tiguo? Kwa andũ matarĩ mona mami wa Masi, baba wa Masi haha. Onoko matikwaria tondũ ũrĩa twega. Asante. Ngwenda gwĩta just the immediate family. Asante na Isaac na Kamau, ndikana megũkuhĩ. Asante sana. Thank you mũno. Magĩa gũkorwo makinyĩte, nĩ muona dad, nĩ muona sisters. Sisters nĩ moe guoko the sisters ya Masi. Muona nyuma na kibarua kingumu kuchagua hapa. Ona kejuga tigane gũtongorio nĩ Ngai rĩ, ngĩnũka itarĩ mũndũ. Thank you mũno. Tena dadi Mbolo ona